Thutha wa mĩeri kenda iria arutwo makoretwo magĩikara mĩciĩ kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire bũrũri-inĩ, amwe nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na mathomo mao nenda-inĩ, no angĩ makĩria arĩa marĩ icagi-inĩ makĩambĩrĩria gũthiĩ ciĩbarũa thutha wa kuonekana ta manoga nĩ gwĩthomera. Na rĩu cukuru irathiĩ kũhingũrwo, arutwo aya marerĩkana nĩ harĩ bata maheo motaro marĩa makũmateithĩrĩria kweheria meciria mao maũndũ-inĩ marĩa marekaga ona marĩa maragereire ihinda-inĩ rĩu. Nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa gũka Januari cukuru, ciana ici nĩ irabata kwĩkwo awareness ya ũrĩa mwana abatiwe mwene kwĩjikinga ũhoro wa twacoka. Tukona ũndũ mwega mũno tondũ ciana nĩ cukuru igũcoka irĩ equipped na maũndũ mangĩ merũ. Koguo ciacoka cukuru Januari itikona problem. Arutwo a cukuru wa mũthingi wa Maragima mwena wa Kieni Nyĩrĩ nĩ amwe arĩa mambĩrĩirie kwamũkĩra motaro maya kuma kũrĩ ahunjia a makanitha matiganĩte mwena ũcio. Nĩ ma-equipwo na the moral values just to be reminded kana kũririkanio maũndũ mamwe makoretwo mariganĩire ma morals na mĩtugo. Arutwo aya magĩtarwo mũno ciĩgiĩ mogwati marĩa marehagwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ona bata wa kwĩnyitia nginyagia mũndũ arĩkie mathomo nĩguo agĩrithie mũtũrĩre wake. Nĩ tũrenda rũciũ rwagĩrĩre nĩgetha magĩrĩra rũciũ rwitũ nginya community nĩ gũkorwo ĩrĩ njega na nginya bũrũri witũ hote kũrũgama wega. Aciari marahinyĩrĩrio kũnyita itemi rĩa gũtigĩrĩra mwana nĩ aĩtĩkĩra o ũrĩa hana, noho magatuĩka kĩonereria kĩega harĩ ciana ciao. Nĩ tũrabatara gũteithia ciana citũ na kũmonithia atĩ mũtũrĩre to haha, kwĩna kũndũ kũngĩ kũraihu mũtũrĩre egũthiĩ, noguo rĩrĩa emenyereire nĩ ateithia mũno tondũ in future nĩ agakorwo na mũtũrĩre mwega. Cukuru itanyĩtwo gũcokereria tarĩki nya mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio mwaka-inĩ ũkĩte, mathukuru maingĩ makiuga nĩ meharĩrĩirie kwamũkĩra arutwo thengia wa moritũ marĩa marĩ kuo kumana na mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.